Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ngũrana kũrĩa aikari marĩ na gĩikaro na atongoria a matũra, ateti na maabitha kuma rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ NACADA. Aikari maugĩte ũnyui mũru wa njohi nĩ ũkoretwo wĩ kĩgio matũra-inĩ mao amu ona andũ ethĩ nĩ maremetwo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Mwanake ũcio ona ndangĩgĩa kinya mũtumia, gũtikĩrĩ ciana cia rũciũ. Athani a rũciũ ithuĩ ti cianake acio rĩu magĩe ciana nĩgetha tũgakĩona athani a rũciũ. Ithuĩ ndũgũkĩona tũtirĩ. Rĩu thĩna wa gũkũ gwitũ mũno rĩ nĩ anake kwaga mawĩra tondũ nĩ magũgũtirĩ na mawĩra nĩ marĩkũ njĩra nĩ wathiĩ kĩhoro gĩa ciringi 250 ũgwĩka atĩa nacio ti bamĩrĩ ikũhũnia ti kĩ koguo no ũikare nginya ũrĩ nginya ũtegwĩciria nginya ũhoro wa kũhika. Tũrĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, maabitha a ũgitĩri na arĩa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahithũkĩtie nyama ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩ ya ng'ombe cia kũiywo nyũmba-inĩ ĩmwe. Kũrerĩkana nyama ĩyo ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩhehio na mbarabu ndĩhĩtũkĩtio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ na ũguo yahota gũkorwo ĩrĩ ũgwati ĩngĩrĩo nĩ mũingĩ. Alafu hizo nyama zikichinjwa zinawekwa kwa hii nyumba, baadaye tunashuku kwamba ndio zimekuwa zikipelekwa kwa mahoteli ingine ambaye ni nyama hazijaangaliwa na zina hatari ya kudhuru afya ya wananchi hapa Nyeri. Na kwa kaunti ya Laikipia andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makaĩte makiuga matiraheo mĩeke ĩiganaine na andũ arĩa angĩ. Marauga mathĩna mao mekĩrĩire nĩguo gũkorwo matarĩ na mũndũ wa kũmatetera bunge-inĩ ya kaunti ĩno. Kũrĩ andũ marahũthĩra maratake advantage kũrĩ andũ arĩa mena mawathe. Mundu agoka agakorwo arĩ mbere itũ no mundu ũcio ti ithuĩ arenda gũteithia, mundu ũcio nĩwe arenda gwĩteithia. Andũ acio nĩtũrenda makomecwo na ihenya ũrĩa kwahoteka. Rĩu marendekithia thirikari nene ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ kĩamakinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Gatirima.